Ciro wao kora digatumia kaya juga kahana ka ngoma geka macirita makomo kara gaka karumanagira he kuria okora o kahaha ndangarie no ngui ino tiga ureta na ngui ndakoria tere wa Ciro wao kora ndi maraya ma to jiguo turana ngui cia thungu kuria nikio koragwo hara togurukite ri uraia ciari ki orarumana karumana na ciari nikio ratuma urarumana muciari wa na kandi prophet wakwa ngoma kandi prophet wako ri urarua muciari ura wa muciarite niki wa Ciro wewe ngoma na nikio ndio kikundithia waini hau nigetha uhote guthi gukomwo nawe ni ngui cia kuuma okorandi ndugacoke kuruma ciari Ciro kuana hadabu kwenda takataka maraya ya maumbo ya wasungu ko murimo takataka gacia takataka maraya ya mwanamke weregete gukaha kiruma nyina wa deputy governor wa Kiambu riu ni gona kare mutunjo cio wa aciari tore maraya woria muciari ki ona nyukwa kometwa nawe ni muraika nigetha guciare ona nyukwa ri maraya kwena maraya ya okorandi tiguo turokoma na ngui cia thungu nikio tu maraya maya uraruma andu guku kumaruma gukua ta ngui tigate gukua no ciarite kana ka ngui guku guturite ku nyuite macohi na mabangi na thigara urigetha ucoke ucithie gakomere ukoere ngui cia thungu maguru tiona kuu ndangari maraya wewe na niwe Ciro wa okorandi ndakwira uguo ngui ino rugacoke kurumaga aciari tari arika ku tiona kuu maraya ma ngui cia thungu murimo.